Thukuru-inĩ wa Nyaura mwena wa Kisii nĩkuo minista wa gĩthomo George Magoha, mũrunawe wa ũgitĩri Fred Matiang'i na atongoria angĩ thirikari-inĩ mekinyĩtie kũrugũria waki wa irathi iria nĩ cia kũhũthĩka mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo. Ũmwe wa maũndũ marĩa Magoha amũrĩkĩte nĩ arutani gũkorwo makĩingĩrĩra ũteti irathi-inĩ, kũrĩa augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 iria itigarĩte gĩthurano gĩkwo, gũtirĩ mũrutani ũbataire gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ ũteti mathukuru-inĩ ona kana kwanĩrĩra arĩa maranyita mbaru. It shall not be under my watch that I see my staff and teachers joining what I call stupid partisan politics. It has to stop, because children don't have political parties. Igũrũ rĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, Magoha aroiga kaunti nyingĩ nĩ iria meharĩrĩria marĩkĩrĩirio mũtaratara ũrĩa ũrĩho rĩu arĩ wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe magakorwo makĩingĩra junior secondary marĩ na itĩ cia gũikarĩra. Very proud that we have looked at these classes, we have inspected them, and countrywide, the Nyanza region as a whole completed about 4 weeks ago. So, in the whole of the Nyanza region, the classrooms are 100% completed. The whole of the Northeastern region, they are 100% completed. Atongoria arĩa mauma hamwe na Magoha nĩ magathĩrĩirie makinya marĩa ministry ya gĩthomo ĩtacũkĩtie kwagĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ, kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ministry ĩno. At CBC tumefika 99% in terms of expansion ya classes katika Kisii. Na pande ile ya Nyamira pia we are about there in terms of completing our CBC classrooms. We will now start a phase 2. Na mimi nataka ku-encourage wengine hapa, public servants wale tuko hapa, tusaidie hawa wazazi. We will see in the next 6 months an over 50 million school complex, ultra modern, fully aligned to the guidelines of the Ministry of Education, going to provide the CBC curriculum environment right here in Kisii, and it's going to be the model center of excellence as far as the CBC curriculum is concerned. And aciari kaunti-inĩ ya Kisii marahinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kuonithia ciana ciao bata wa gĩthomo ona kũmanyitĩrĩra, na nĩguo mahote kuongerera namba ya arutwo arĩa mareka wega igeranio-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.